JCM Magumu wako wapi? Kibieni hapa haraka. Ni magumu ama ni magumu? Magumu. Kujeni haraka. Tuwapige makofi mazuri, wimbo tu. Hawa watoto wetu wamekuwa wakifanya mzuri, hata TikTok wamekuwa wakitrend mzuri. Wanawakilisha JCM pande hiyo. Praise God. Mwathani agocwo. It's Jane JCM. Nĩ niĩ haha, nĩ niĩ ndũraga ndwĩrĩire kĩgongona gitũ kĩa JCM kũrĩa TikTok. Baba witũ nĩ ndakũrutĩra ngũbia nĩ ũrĩa ngwendete mwĩna mami witũ. Kĩgongona gĩkĩ nĩ ndĩkĩrũĩrĩire mũno na ndĩraugire mũthenya ũyũ wa gũkũngũĩra first anniversary ngũgiginyana nginye kũndũ gũkũ. Ndĩraugire gũtirĩ kũndũ kũngirĩrĩria, no nginya njũke tũrahe mawĩko ma Ngai twĩna bishop witũ na nĩ tũkwambĩrĩria kĩrĩa twĩnakĩo. JCM Mashinani TV maya nĩ mohoro ma matũra-inĩ ũkĩreherwo nĩ ni wanyu Jane Wambui wa Ng'ang'a twĩna mũruna wakwa Teresia Wanjiru wa Njoroge na tũkĩambĩrĩria Bishop Ben gũtĩka nja ya bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ ona matũra-inĩ thutha wa gũtungatĩra andũ na ngoro nene ma. Kũrerĩkana to kũhutia tu nĩ atungatagĩra andũ na indo ciake cia mũhuko ona irio cia kũrĩa. Ũyũ nĩ ma ndarĩ itherũ auga gũthiĩ nĩ gũthiĩ ndacokaga na thutha. Kũrĩa matũra-inĩ nĩ atambũrĩtwo nĩ gũtuga andũ na mũtu wa kabagara ya ngima na ya ngano na tareke ndĩmũmakiei ĩyo ya ngima ĩrarĩo ĩtarĩ ngina nyeni. Bishop Beni baba witũ wa kĩgongona nĩ tũkwendete mũno makĩria tondũ ndũrĩ waconora kĩgongona gĩkĩ nĩ tũkwĩhokete na tũgakũrũĩrĩra tondũ nĩ tũĩ ma wĩ ndereba ũrĩa mwega. Baba witũ wa kĩgongona ndakwĩnyihĩria mũno makĩria ona ũngĩkaigua maũndũ maingĩ ngoro yaku ĩturwo ndũkanatũtiganĩrie ona ũngĩgatindĩkwo kona-inĩ ũigue nĩ ũkuoya moko na igũrũ ũgetĩkĩra tu kwĩhũgũra na thutha wone ciana iria ikwĩhokete iria igwĩtĩkĩtie na cikwendete mũno makĩria nĩ ũkahota gũtwarithia injiri ya Ngai na mbere. Mwathani twakwĩnyihĩria twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru tũgĩgũthaitha na tũgĩgũkaĩra ũtũre tũroreire Bishop witũ Bishop Beni ndakanakue ngoro na ndakananyarirĩke. Bishop Beni nĩ tũkwendete. Mwathani nĩ ndagũthaitha tondũ we nĩwe ũngĩhota kũrũa mbara cia bishop witũ thũ ciake cioka na njĩra ĩmwe ũcihurunjage na njĩra mũgwanja tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nake. Amen. Bishop Ben baba itũ wa kĩgongona wewe njamba itũ. Reverend Joy mami witũ wa kĩgongona wewe njamba itũ. Njoroge James wewe njamba itũ. Miriam wa Mathongo wewe njamba itũ. Zunguka African Safaris Limited mwenjamba citũ. Kũrũria TV we njamba itũ. Wambũi wa Njĩhia wĩ njamba itũ, na nĩ twagũtĩĩa mũno na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama na ciana cia Njoroge wa keyboard. Ũracihe kĩande gĩaku cirĩrĩre ho ta wĩ mamu wao. Wambũi wa Njĩhia, tũrĩ atumia a JCM nĩ twakũrutĩra ngũbia. Maya nĩmo, hau nĩho mũico wa mohoro ma matũũra-inĩ marĩa mathondeketwo na makaharĩrĩka wega nĩ arimũ anyu a JCM ya Magumu. Ndĩta mwarimũ wa ciana nini. Na niĩ mwarimũ wa junior youth. Ithuĩ tũtirĩ guoya, tũtungataga na ũrũme tondũ twĩ njamba, twĩ ũrũme ta ndegwa ndũi, tondũ nĩ tũĩ ma Ngai nĩ mũrĩhi wega. Bye. Nĩ maciaro makarua na njiguĩte ndĩ wika, gabuku kaiyaragĩka na nditirĩtwo. Horerai maciaro meno makũiguithia ruo, ta mũkegu wa thabu yagererio makinĩ. This is DJ Helpa 254. Nĩruo rwaiguirwo rekeria kĩrĩama, na ndakirĩka gĩcaya nĩ ruo rwa ciana. Hekaruo kaiguagwo nĩ mũndũ arĩ werũ-inĩ, na gatirigwo Yes, yes, tuwapigie makofi mazuri. Waongezee makofi, waongezee makofi mazuri. Amen. Wametoka mbali na tunawapenda. Nafasi hii nilete Kezra tuletee matangazo ya online na najua tunatabarikiwa na Mungu. Tupigie Kezra wetu makofi mazuri. Kama huru kuna hiyo mic ingine. Amen. Ongezea Kezra makofi mazuri. Akimaliza Pastor Frank atakuja kutumalizia. Najua tutabarikiwa na Mungu. Asante sana Njoroge James kwa hiyo nafasi. Nashukuru our Bishop, Bishop Ben, Reverend wetu, Reverend Joy, Bishop Mother, Reverend George Julius, na clergy wetu Pastor Frank and Evangelist Katuthu, our church leadership tukiongozwa na our patron, our chairman and your wife, our online chairman, Brothers of Compassion, our development chairman Naomi, Mrs. Frank, na wenye wote tumeshiriki leo na wenye wako online. God is good. God is good and all the time. Tunashukuru Mungu kwa kutupatia siku ingine kushiriki pamoja. Thank you so much for joining our service today pamoja na wenye wote wako online. Tunashukuru sana. I want to thank our online members wenye wote walituongoza kwa service zetu za hii wiki Wednesday na Friday na pia morning prayers. May God bless you so much and thank you so much for our pastor for presiding. Special thanks to our chairman and your team. On Monday tulikuwa na burial ya one of our members Deborah huko Gatanga, Gatanga, Gatura, and Deborah lost her life through cancer, na nataka kushukuru our online team for the support na pia our chairman and your team for representing us. Thank you so much for taking our condolences. We really appreciate. And through the leadership ya pastor wetu Pastor Frank, our online church have agreed kuchukua mtoto wake mmoja. Aliacha wasichana wawili na mmoja ako grade 9, and our church agreed to sponsor her hadi amalize masomo. Kindly appreciate our church. Thank you so much, Pastor Frank, for that. May God bless you. I want to appreciate all men through our chairman. Again, kulikuwa na fellowship ya men yesterday. All those who attended, may God bless you so much. And men agreed to be doing their fellowship after every 2 weeks. May God bless you so much. We have a baptism hapa kanisani in our physical church on 2nd of July. So if you're our online member na ungetaka pia kuwa baptized, kindly make sure you register through our online number na so that we can plan on how you will be part and parcel of the baptism. We have a goat eating for Team Kenya on Saturday, date 28th of June. Na the venue will be communicated in our group ya Team Kenya. Kama you'll be in attendance, make sure you register with our secretary for proper planning. So kama utakuwa na sisi on 28th for the goat eating Team Kenya, kindly make sure you register with me, and I know God will bless us all. From our chair lady, we have a women fellowship on Tuesday. She's asking all women kindly to join the fellowship on Tuesday. Najua atatutumia link kwa group zetu, and God will bless us as we join. Our June monthly contributions are still ongoing na tunatoanga 500 peke yake. So if you are in any other group yenye inatoa pesa zingine, that is not our online group. Our online group, we only do 500 per month ambayo inaendanga kwa welfare na SES. Then our church project will kick off this week, and chairman is asking all of us, kama bado hujatoa your pledges, please do, sababu tunaanzia hiyo project hii wiki, and God will bless us all. To all widows, both online and physical, happy Widows Day. I know that God will continue being with you na Mungu aendelee kuwabariki. To Naomi, Mrs. Frank, happy birthday. We celebrate you today, and as you turn an year older, from the online church, may God bless you and continue supporting our church. To our bishop, happy anniversary. We are really proud of you, and the road to being our archbishop is unstoppable. From the online church, We will support you. May God bless you all. Have a good week. Amen. Tumuongezee makofi mazuri. Man of God. Pastor Frank kuja hapa. Pastor Frank akimaliza, Gerard ukoe umepanga hiyo maneno yote.